Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kwamũkĩra ngavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha na ateti angĩ kĩhĩri kĩama-inĩ kĩa DCP kiumia-inĩ gĩkĩ, ũteti wa Nyandarua rĩu waya kũhiũha ona makĩria kuona ateti angĩ ta wakiri Kĩnyanjui Theuri, Cecily Kariuki na wakiri Nderi Diani arĩa makoretwo kĩama-inĩ kĩu mararĩ mũhari-inĩ wa mbere kambĩni-inĩ cia DCP Ol Kalou, mũingĩ wa Kinangofu ũkiuga ũteti wa Nyandarua nĩ ũkũgarũrũka na njĩra nene. Akenire mũno rĩrĩa turonire amũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa DCP. Turakena tondũ nĩ tureyũragia atĩrĩrĩ atĩ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ na nĩ arutĩte wĩra mũno. Koguo nĩ turaugaga atĩ ona arutĩte wĩra angĩkorwo ndarĩ na kĩama kĩa DCP tũtikamũthura, no rĩu nĩ aratwĩkĩrire hinya mũno na turauga nĩ tũkamũcokia rita rĩa kerĩ nĩ tondũ nĩ araingĩrire thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP bathi ĩrĩa ĩna mwananchi. Rĩu tondũ nĩ aramũkĩrirwo kĩama-inĩ kĩnene rĩ, tũgacokia ngatho tondũ macukuru maitũ ciana nĩ iranyua ũcũrũ. Ngai akũrathime nĩ wĩra ũcio wambĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũũrĩkia tondũ rĩu wĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrarĩa. Thutha wa kũhumbwo ngũbia ya kĩama kĩa DCP, gavana Kĩarie Badilisha augĩte athamĩire kĩama-inĩ kĩa DCP kumana na wendi wa mũingĩ Nyandarua na ndagũcoka na thutha. Na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea. Watu wa Nyandarua wameongea na wameongea kwa sauti kubwa. Badilisha ahocetie mwĩhoko wake harĩ wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Nyandarua gũkinyĩria rĩu, amwe a aikari makiuga matingĩaga kĩndũ mangĩrahĩra kumana na wathani wake. Nĩ tũrona thoko nĩ kũrĩka ĩrarĩka nĩ tondũ waku mũtongoria. Ũguo nĩ tũrakena mũno na kũrĩa icagi-inĩ mabarabara nĩ mega. Niĩ ndĩta mũikari wa engineer nĩ ngũcokeria Badilisha ngatho na ndĩmwĩre hau akinyĩre oho na nĩ tũramũcokia rĩngĩ na rĩngĩ tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo tũrenda, gĩkĩ kĩa DCP kara nĩ ĩno rĩmbo nĩ ĩno nĩyo tũrenda, na niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ kinathima moto ĩno arehire gũkũ engineer nĩ ĩraruta wĩra ta rĩu irahũa he kũndũ kũrahĩaga na gũkũ kĩanda na akũhũrĩrwo thimũ ũguo ngari ĩrarĩ hau na ĩrahoria mwaki. Na rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo gũcera mwena wa Kinangofu mũthenya wa Kiumia, aikari marĩ na matanya matiganĩte megiĩ mwerekera wa ũteti mwena wa Nyandarua. Ngĩthiĩ nginya na kũrĩa gũgwĩtwo JM Hospital nĩ amĩthondekete mũno, ndarĩ harĩa amĩtigĩte. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ Badilisha nĩ arutĩte wĩra na nĩ tũrauga nĩ Badilisha nĩ tũramũcokia rĩngĩ kuma rĩrĩa araingĩrire kĩama-inĩ kĩa DCP. Nĩ tũraugire na nĩthuĩ tũramwĩrire ithuĩ mwananchi wa kawaida, nĩthuĩ tũramwĩrire athi kĩama kĩa DCP nĩ tondũ aikara UDA ndakona gĩtĩ na mũndũ wothe wĩna UDA Nyandarua ndarĩ gĩtĩ akona thĩinĩ wa Nyandarua County. Koguo nĩ ithuĩ tũrerire Badilisha athiĩ DCP. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.